Koguo ungiona thabari urathie wina irato wagirire guturia maru wire Ngai ni thengio no mwire undu ucio ukinyanire no rike na wagirire. Koguo ungikarota uhoro ucio nwagirire kwira Ngai thengio no kihoye Ngai. Ungirota ringi ukiura irato ciaku ciume ugikatia ringi hihi ugitengera kana oro ungirota utengeretio kana ugitengera muno gutengerio na ndurona kikira gutengeria kana ni urona wi mutengerie wone iratu ikiuma ni kuga wega uri ugwati-ini munene tondu waruta iratu thabari ri uguthiaga ndugukinya. Koguo thabari iyo ni kurengeka ne kurengekera haria iratu ciaku igutwika nicio imira. Na nikio wonaga ni kuri andu marutaga biacara no biacara iyo ndingitherema igutura itindimite na igatindima igoka hari ciana igatindima igoka hari andu aya angi gatindima na ringi mundu uria muroranitie nake na arokire thutha ukona ni athegea na ni athegea na ni afueria. Koguo ni kuri uhoro wa kuhoya Ngai undu wothe wi munini wi munene ungirota nwagire gukorwo ukirora na ritho ria Ngai. Na andu aingi muno ni marotaga iroto ta icio na nyingi ta icio nginya ungikona mundu urarota ari irima irima theinie na konaga ona haria iguru gutie kindu kingi muteithia ona ndarona utheri we arona ari nduma-ini mundu ucio ari ugwati-ini munene muno wondu uria etheini waguo. Koguo angikorwo ni murimu uria ni ukumutengeria na ni ukumutindika na gikiro kiritu muno no ungiona ni urona haria iguru kona utheri ona uri irima no kona ringi ku irima kuri na undu ungika ni kwenje undu ungihota kuma ni kuga Ngai ni arakwira hoya irima ririri ni ngukuruta wetikira kuhoya ugukinya gukugura na kwenjetwo turima tunini tukathi na ni ukumira. We mwega ni ndakwithia murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana gikunyitio gene muthenya wa umuthi na ngwiraga ukiaigua we haria hagirire itanagithie muno ni gukwenderia broti ndi nacio na muthenya wa umuthi ndenda ngwenderie broti ndi nacio mwena wa Joska ndeke njuge ni Nairobi na andu aria makoretwo mekiuria broti cia Nairobi Joska na Kagundo Road. Ingitwa gutariria Joska harieri andu aria moi Rwai tondu njui Rwai ni yoikaine muno ni andu aingi kuma Rwai ukuhuthira kindu dakika 10 ukorwo wi Joska. Kuma Nairobi town tungitwa gutara kuma Nairobi town ni guthie Joska ndigwiciria no uhuthire makiria ma dakika 30 uguo ni handu hakuhi muno na Nairobi town no na cingigithie muno ciete dakika 45 niguo ukorwo wi Joska. Kuma hau Joska haria Joska town riu hau uguo na barabara iyo ni njega muno kwanza irimitwo wega muno na ni bara ikoragwo ikirwo ni gwikirwo rami tondu ni bypass iria kunyitithania Kagundo Road na Mombasa Road. Ndiuka no anyita Kagundo Road enyitane na Mombasa Road. Uguo ni barabara ithondeketwo undu igwikirwo rami na ni bara nene iyo ni bara mini ni gwikirwo rami very soon. Na kuma hau riu Joska town kana kuma rami-ini nginya haria mundu uri tuge ni kilomita 8 na kundu gukurite muno na actually hindi ria njirigite ku tondu ni twathiete tukendia ku Joska phase 1 phase 2 and phase 3 hindi ria njirigite kundu ku reke njuge hindi yo kwari kundu kwahanaga weru no rutha ici gwakitwo gugakwo nginya ndarigwo kari gani kai bururi ucenjagia na ihenya atia ni kundu gwakitwo na njira nene muno na riu ku barabara yo korwo ni gwikirwo rami kuringana ore kuratwika thogora ni ukuona wa batiro rimwe broti taru ici ndirakwenderia ciringi 400 kana 395 ndina mane cigukinyia milioni ona ihenya toria kungihotekeka tondu wa mbere kundu kuru ni kurakura muno na rami ni gwikirwo. So ngauga nguhe kamwe kigaka niguo witigire kuigithia na project ino twinayo ti broti nyingi ndina cio na riu ino ni Joska phase 4 tondu akwira ni gwendeirie phase 1 2 and 3 now this is phase 4 na ni broti cia 50 by 100 gakwenderia ciringi 395 cash na akoro ni urenda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuriha ciringi 450 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6
na wagika uguo ugakorwo wina title yaku be yo ndakugwetera na including title deed title cie hau wenda guthie site visit no namba eno kuhura 0715 99 9909 ona ugikienda gushare office kuria Thika building yetagwo Mco Plaza building no share ku third floor room 302 uke ku office ya tayari namba yakwa nayo ni 0724 333313 hihi no wende kuhurira na kumenya uhoro makiria wigie brotishi we karibu sana na ndugetikire kuhituko ni project hiyo na muthenya wa umuthi ndina Apostle Manoa ni ajerera muthenya wa umuthi na ndakena muno muthuri uyu no afata muno platform ino na last time video ile turegete gwika nake ni mukuririkana ni ahoire njamba irigite guka guku kana muthuri wirigite guka guku muthuri ura na family yake na aramuhoera tondu ni rakoretwo na roho kimuma thutha na ni njui Apostle Manoa ona ni ngwenda atwarane na muthuri ucio thabari imwe na akoragwo akimuhurira thimu akamenya uria arathie na mbere na huduma yo githie wega muno na ngigwa ndakena muno na riu ni ndirakenda kumu-invite kaingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ araheo testimonies nyingĩ nĩgetha tũkaiguaga maũndũ marĩa andũ maragerera oho nĩ okaga gũkũ agataũra Iroto na nĩ njugaga mũhunjia ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ njũĩ ti gwĩtuaga kana ndokaga gũkũ nĩguo ahenanie ndakwĩra ũguo wĩtĩkio ũguo ndakwĩra ndokaga gũkũ ahenanie okaga gũkũ ndungata ya Ngai na akĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai uguo nĩ tũgũkorwo twĩ nake muthenya wa umuthi na nĩ gũkũririkania atĩ atanagĩtũgeithia nĩ ndĩrakũrire ndĩna njĩra njega mũno ndĩrakũreheire wenda kũgũra airtime yaku wenda top up thimũ yaku na airtime line ĩrĩa o yothe wĩnayo angĩkorwo wĩna wa line ya Airtel line ya Safaricom line ya Telcom line o yothe wĩnayo wĩ harĩa ũrĩ ndĩna njĩra hũthũ mũno ndĩrenda gũkũhe ya top up line yo from M-Pesa ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa uthie kwa buy goods uthie pay bill wekire 193193 ucoke wekire account ni namba yo renda gwikira mbeca namba yo renda go top up iyo niyo account wekira namba yo ucoke wekire credit kiri urenda kugura wagikira credit kiri urenda kugura ikira rupini yaku ugure credit na wakigura credit ri ugure bundles nigetha tuthikiririe ndungata ino ya Ngai muthenya wa umuthi na nigetha tukirathimwo na nijui ona umuthi aliona maundu mega Apostle Manoa uko karibu sana siku ya leo asanti nijui no makore mwena wa Nyeri na nijui andu a Nyeri niega magirite fiyo kuria rware ujira ni rware kuria ni rware kuria thayu ni muingi niguo kuihurite kuihura niguo nikuo nyumaga na nikuo kihumo giakwa niguo na ningikenaga tondu no kuo andu aitu makiri karibu sana Apostle Manoa asanti sana niguo ni wega muno andu a Ngai ndacokia ngatho kuri Ngai ni kunjokia giikaro giki niguo na guka nigetha hote kwaria uhoro uria mwega ukonie uthamaki wa iguru amen na tondu uthamaki wa iguru niguo turwagirira hindi ciothe o mundu nigetha egwatire niguo ona bara ya nene hona ya rituha niguo uhoro wa Ngai gutire hindi ugatuika no acambicoka niguo tondu Ngai ndathiraga na ndagathira niguo koguo uhoro wa Ngai ukoragwo uriguo tene na tene niguo na nikio tuumaga thutha na nikio tuwihokaga na nikio turagira tondu Ngai akoragwo ari Ngai hindi ciothe negutura ari Ngai tene na tene amen ni ndakena muno we urathikiriria na we uranyona ni ngoretwo ndina andu aingi muno manjereire na tugakiaria nao na aria angi magakihura thimu na tugakiaraniria o mundu kuringana na mabata make tondu o mundu ni akiri bata wake uria hihi ukoragwo ukimuhinyiriirie kana arakienda ukiarahuke kana arakienda gukigia njira ni undu wa uhoro ucio wa Ngai utuike uteithio wake koguo muthenya wa umuthi ni gukorwo ndigiikaro giki kana nikio ndi na ngithie kwambiriria he mwanake urajereire na ndiu kana mwanake kana muiritu niki tondu uhoro uria turaririe nake ni uhoro murito no uhoro ucio murito uroimanite na uhoro uria twaririe ha kihunjio kiu kingi last time na muthuri uria ningi ndahoeire giikaro giki na ni andu aingi muno mahana oguo ni makiri maingi muno ni makuhurire aingi muno ni gukorwo makirite marakwira ati to mundu ni akirigagwo njira iria kugera
na maundu maya ni maundu makiri thoni na thahu niguo na riu mundu agakiona uhoro ucio ngikiumira niguo onake ni arona ti undu mwega ona ngoro-ini ni araigua hena uritu ona ingi ni kurira muno ni kuona mundu njira iria agerete ni njira ya muthiro riu uyu uranjereire ndirauga ndiui kana ni mwanake kana ni muiritu ni tondu arokite aranjira thiini wa mwiri wake ni ari uhoro wa ciega igiri na ni ari na iundu icio ciere thiini wa mwiri niguo riu akanjira we ndoi ni wa mwena uriku na ni aremagwo ni kwiaria tondu ni kiundu aiguaga kina thoni riu kiundu giki aturite na kio riu ni miaka wake wa 34 niguo koguo tikuhika na tikuhikania we riu ni guikara atoi no waruruka ruriku na mundu uyu kiundu kiu giake aturite na kio ena maithori ngoro-ini na akarigwo akuhoya Ngai atia niguo tondu aramenya we kana ni mundu rume kana ni mundu wanja riu agaikaraga o uguo ure mundu aikaraga atari na habari niguo o uria gugaikara kana uria gugathie niguo agagitura ena kiha giake niguo no Ngai ni munene tondu kuri maundu mari kiriga niguo we guka gwake arokire niguo ni undu wa Ngai one hinya wake naguo hinya wa Ngai ni munene niguo no ungigatua kuhoya ona undu wothe ungikauhoera ndukana korwo wina nganja tondu gutire mundu uthiaga hari Ngai niguo oi Ngai ndegwika niguo koguo mundu wothe uthiaga hari Ngai ni akoragwo na mwihoko munene nake to hatiko hena mwihoko ungi ukirite hau niguo riu mundu uyu kende mwite mundu andu a Ngai turahoya na twarikia kuhoya andu a Ngai no wa magegania to ciugo iria ndirerire Ngai nicio Ngai egukinyira tondu mundu uyu ndanauga kana kwenda gukwe mundu wanja kana ni mundu rume we aroigire uria Ngai angiona wagiriire gutuike guo riu akiaria araria ta mutumia kana araria ta mundu araria na thauti ihana ya mutumia na mundu rume hau gatagati-ini koguo ni uraigua ona migambo yake rimwe ukaigua ni ta mundu rume ria ringi ukaigua ni uraigua tari mundu wanja no wamurora mauthi ukona mauthi mau merie namo tondu wamurora guku kundu gugwitwo nderu-ini nyukuona na tuteru tunini na wamurora na guku guo ningi ukona no ahote kuongithia mwana koguo mundu uyu agakorwo ndari nyama-ini na ndari rua-ini koguo mundu uyu ni wendi wa Ngai wikike iguru riake tondu undu wothe ni uri gitumi hari Ngai ona mutumumu uria uciaragwo ni hakoragwo hari gitumi ona mundu uria uri wathe ungi wothe ni hari gitumi na Ngai ihinda ria mundu ringikinya ri undu wothe Ngai ni ari hingagia mundu ucio we mwene angitikia atekuringiririo na ihinda ria Ngai ringimukinyirira wendi wake ni ukinyanagira riu uhoro ucio niguo ndinaguo na mundu ucio tukihoya Ngai nake Ngai amuringire kiama na mutwe kuringana na uria Ngai angiona kwagiriire tondu uguo niguo kuri na Ngai ni ekumuteithia na ni ekumukinyaniria tondu ona ena kio muno na kuhura thimu niguo tuhoe Ngai amuiguire tha to ni akinogete na ndakioi ni ruguruka ni itherero ona ndamenyaga ni naku riu Ngai ni ekumuhe njira na ni ekumuhotanira tondu Ngai ni wama na ni wa kihoto mundu ucio aratuma ndirikane maandiko mariho maandiko mau maragia uhoro wa hindi ya Nuhu ni kwari araika matumitwo ni Ngai araika ya moke marehe ndumiriri hindi yothe yendaga kuninwo ni waganu araika ya moka magikora airitu andu ni athaka makora airitu andu ni athaka handu amarehe ndumiriri na macoke o monanire na andu anja makiaga gucokia ndumiriri makihotwo ni andu anja aria mari kuo
mari thaka na mari nyarari makiaga gucokia ndumiriri maga gucokia ndumiriri magiciara andu mari anene muno miri mahanaga marimo andu metagwo anaki na anaferi na andu acio anaferi acio na anaki to ni ta utwaragio horo wao wa marimo na guku gwitu tene andu acio andu Ngai nio macokire gutuma thi inino na ihenya ni Ngai koguo gukigia uhoro wa muthiro munene umanite na andu marehete ndumiriri makaga kumikinyia na ruruka ruri niguo tucokaga kuona andu metagwo angoriatho andu aria nene ona no tuonaga kuria gwatumanitwo ni Musa kuria Kanani kuria Kanani kuria gwathia guthiganwo gugikorwo andu anene muno andu magicokia riboti cia guoya ni kuona onita ndahi makiuga kuria hari andu aria makorete kuria koguo makigia roho wa guoya na niho thiini wa giikaro kiu to Ngai ni onire andu aria matingihotekeka kuingatwo ni mundu niho atumire magime bora magituika mako maingata koguo muthenya wa muthi andu Ngai uhoro uri uriho ni ati undu ucio uroneka wina hinya muno Ngai ni agutuma magime bora na undu ucio ukurituheire utuike wa kwehera tondu Ngai ye hinya gutire kindu atangihuthira igine kindu kinini muno hari kuingata irimo igine kindu kinini muno gikingata kirimu niguo na marimo mau mothe ni mathire to matiari no hoti andu Ngai ndari uhoro ucio ni undu wa mundu ucio ndikumwita muthuri na ndikumwita mutimia nigetha uhoti wa Ngai ukorwo kioneka iguru riake na muthenya wa muthi andu Ngai ni hari uhoro uria nyambagiriria naguo na uria Ngai andeithagia uhoro wa iroto na iroto ituraga irotagwo miaka na miaka ni tucithomaga maandiko-ini ajuthuhu Nebukadinazaru ona Daudi na Sulaimani Saulu othe mari ndungata cia Ngai Petro Paulo othe mari ndungata cia Ngai riu nario ihinda riri kuri andu makihurire thimu aingi muno ni undu wa iroto na angi magakiandika message to ringi ni ngukiaria na andu aingi ringi thimu igagikorwo mundu tutiranyitana na ihenya no ni tucoka tugakinyitana thutha onoko ni thiku igiri ithatu Ngai akaheana kahanya andu Ngai ungikona ukirota uri toro na wone ugitheka umenye ni kuga wina roho wa thayo na ti andu aingi magiaga thayo tondu andu aingi magiaga thayo wa mbia tu no thayo wa Ngai matikoragwo naguo no horo wa thayo ni wa goro tondu mundu tari thayo ndangiona wega ona ndangigia undu onothe undu wothe ukugia na kirathimo koguo ungiona mundu ugutheka arauga wega ena gikeno ngoro-ini nena thayo na andu aingi matithekaga tondu ona tariu ugukorwo na muthuri ari gwake ometie kiongo nginya igego gutire mwana uri wari ona nginya mutimia mundu uyu araikara tari muthirikari ari gwake na mundu uyu ena kuunja kuria hiki no rio igego riake rionekaga koguo kuri kuria giagira thayo no ti thayo wama thayo wama ucio niguo tumaga ngoro icangarare na andu Ngai uhoro wa thayo andu ni mauhoere muno tondu ni wagite ukombuka ta nderi ukabuiria na cikaro nyingi ciena thina ni kwaga thayo mandu maririte maithori makanyaririka ona makarigwo ni ruguru kana ni itherero tuhoe Ngai muno thayo ucoke koguo ungikona ukirota ugitheka ni kuga wina thayo na gikeno andu Ngai ungikarota wone na ni andu aingi muno mahurire thimu icio wone utukuri toro na kiona gitiko gikiroto ni mundu onaga tari kiroto ukona we mutimia na nduri na kana no ni urongwo na ni urona ni kana kanini karakuonga ukaigwa ni gakuonga biu na karikia
na karĩkia gatiratigithĩria karakuonga biũ hau wagĩrĩire ũhoe Ngai mũno tondũ rĩu nĩ igongona ũrarutĩrwo rĩu nĩ igongona ũngĩkarota ũkĩongwo ona tiga kana kana o kĩndũ kĩngĩ gĩothe wĩigue nĩ gĩa kuonga na nĩ gĩa kuonga na nĩ kĩarĩkia na nĩ gĩathiĩ na mbere na gũkuonga rĩu nĩ igongona tondũ igongona rĩu ũrarutĩrwo nĩgetha akorwo ũrĩ handũ ũrutaga wĩra ũgatherema wĩra ũcio waku ũtuĩke nĩ wanjĩrĩria gũcoka na thutha na nĩ wanjia gũthiriba na mũico-inĩ wĩra ũcio ũkorwo gĩthira no ũguo nĩgetha gĩikaro gĩake gĩkorwo gĩgĩtoma tondũ mũthuri wake rĩngĩ no ũkorwo ũmbanĩte handũ koguo angĩkorwo ũmbanĩte nĩ gũkũgĩa mũndũ wĩna ũgĩ ũcio mũceke wa ngoma oke eke gĩko nĩgetha ũhoro wa mũciĩ wa mũndũ mũrũgamu ũkorwo gĩtoma na kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ a Ngai njũria atĩrĩrĩ hau ũngĩrota he mũndũ anjĩrĩte atĩ arotete akĩongwo ciĩga thengio kĩũria kĩu kĩho na nĩkĩo ngũthiaga kwaria tondũ nĩ hũrĩirwo aingĩ mũno nĩ arũme aingĩ mũno makanjĩra we ũtukũ nĩ aiguaga rĩmwe na rĩmwe akĩongwo ciĩga ciake na akongwo biũ akongwo na akongwo na akaigua thabarĩ ĩyo nĩ yarĩka mũndũ ũcio nĩ igongona akoragwo akĩrutĩrwo na mũndũ ũcio emenyerere mũno tondũ angĩkorwo ombanĩte gĩikaro kĩu arĩhũragwo nginya mbara ya mwĩrĩ kũrĩa ombanĩte na nderiumaga kũu arĩturagia maru nginya thaithanage ona angĩkorwo ena indo nyingĩ atĩ ena ũhoti mũnene atĩa tondũ nĩ kuoho arohwo mũndũ ũyũ angĩingĩra akorwo nĩ aigua nĩ arongwo ciĩga ciake andũ a Ngai mũndũ ũcio arauga wega mũndũrũme egũkorwo agĩtuo ngombo ya kũu arĩ na arĩgeragia ũndũ o wothe ũrĩa angĩruta kũu gũkarema koguo ndangĩgĩrwo nĩ aciari ona arata ona agĩrwo nĩa mũndũ ũcio kũu ndangiuma arĩthaithanaga gũthaithana ona mũndũ ũyũ angĩkorwo ena indo nyingĩ atĩa arĩikaraga kũu ahana mũhianano indo ciake ikahũthĩrwo kahora ikahũthĩrwo kahora na no arĩkũmanagio akĩnyariragwo inyariro inene mũno tondũ already nĩ mũkabe na akabĩtwo na njĩra nditũ mũno koguo arũme nĩ memenyerere mũno tondũ kũrĩ na ũgwati na hau nĩho andũ aingĩ mĩciĩ yao ĩrora na ĩkaharagana tondũ wagĩthiĩ kwene no nginya kũrĩ kĩgĩa mbara mũciĩ mũtimia ndarĩ gĩkirĩrĩria ti aingĩ nĩ kũrĩ magĩkiragĩrĩria no ihinda rĩrĩ ndirona tondũ ũcio nĩ ũgwati mũnene koguo ũngĩkona kĩũndũ ta kĩu wĩ mũthuri ona kana wĩigue wĩ mũtimia mũthuri waku nĩ akwĩraga ũguo mũhoere mahoya no ũke tũmũhoere nĩgetha roho ũcio to nĩ roho ũkundĩkĩtwo na ciana nĩgetha mũndũ ũyũ atũre kũu ciana icio ciothe itigwo nĩ ciohorwo mũndũ ũyũ akorwo nĩ auma ũkombo-inĩ ũrĩa akoretwo atahĩtwo koguo mũndũrũme to nĩ mohagwo na ikĩro nyingĩ mũno to nginya mĩbirĩ no wonaga nĩ kundĩkagwo mũndũ ũcio akohwo agatũra kũu arĩ mũnyarire na gũtirĩ kĩndũ atangĩohwo nakĩo kĩmũkonie koguo athuri rekei twĩmenyerere tondũ nĩ tũgũthiĩ thabarĩ ĩtararĩka na Ngai atũteithie andũ a Ngai ũngĩkarota wone ũrathiĩ thabarĩ na ndũrĩ iratũ na kũrĩa ũrathiĩra no na kũrĩ mĩigua na kũrĩa ũrathiĩra kũrĩ mahiga nĩ gũtenderũ mũndũ ũcio ũrauga wega thabarĩ ĩrĩa arathiĩ nĩ thabarĩ nditũ na angĩaga kwĩmenya thabarĩ ĩyo ndekũrĩkia to thabarĩ ĩyo nĩ kũmũritũhĩra tondũ kũndũ kũrĩ mĩigua na ndũrĩ iratũ nĩ ũgũthecwo nĩ mĩigua koguo thabarĩ ũrathiĩ ona kana nĩ ya gĩikaro kana ona nĩ mũndũ ũrĩ cukuru ũrathoma nĩ kuga nginya gĩthomo kĩu no age kũrĩkia
Okay. Ono ngikoi muhunji urote kiroto ta kiu ni kuona kanitha ucio no uthi utome no thire na ni gukorwo na mbara ndito muno igukunyarira koguo ungirota uguo ta hoya Ngai ona ukwahoteka ka wihinge kuria na kunywa nigetha mbara yo ikorwo Ngai ni ekurwa nayo ahote guguteithia ndukahofanirio ukimerio nio no ungirota uri na irato ni kuga wega Ngai arauga ni gugutwara thabari onoko wina irema nene ni ikuhutha onokorwo thabari no kuri kundu ukugera njui ndukurindanio ni ukuhitukira kuo na ni ukuhotana na thabari ri uguthie either ni ya biashara mundu uri ugukunyita guoko egukorwo ri mundu mwega ti mundu ugukunyarira tondu andu aingi matuko maya makiria nyariri moragio handu angionaga chance kanini anyarire mundu uri athire na akieteithie no handu wa guteithika na akiathiragiro hau koguo ungiona thabari urathie wina irato wagirire guturia maru wire Ngai ni thengio no mwire undu ucio ukinyanire no rike na wagirire koguo ungikarota uhoro ucio nwagirire kwira Ngai thengio no kihoye Ngai yungirota ringi ira ukiura irato ciaku ciume ugikatia ringi hihi ugitengera kana oro ungirota utengeretio kana ugitengera muno gutengerio na ndurona kikira gutengeria kana ni urona wi mutengerie wone iratu ikiuma ni kuga wega uri ugwati-ini munene tondu waruta iratu thabari ri uguthiaga ndugukinya koguo thabari yo ni kurengeka ne kurengekera haria iratu ciaku igutuika nicio imira na nikio wonaga ni kuri andu marutaga biashara no biashara yo ndingitherema igutura itindimite na igatindima igoka hari ciana igatindima igoka hari andu aya angi gatindima na ringi mundu uria muroranitie nake na arokire thutha ukona ni athegea na ni afueria koguo ni kuri uhoro wa kuhoya Ngai undu wothe wi munini wi munene ungirota nwagire gugukorwo ukirora na ritho ria Ngai na andu aingi muno ni marotaga iroto ta icio na nyingi ta icio nginya ngikona mundu urarota ari irima irima theinie na konaga ona haria iguru gutie kindu kingi muteithia ona ndarona utheri we arona ari nduma-ini mundu ucio ari ugwati-ini munene muno wondu uria etheini waguo koguo angikorwo ni murimu uria ni ukumutengeria na ni ukumutindika na gikiro kiritu muno no ungiona ni urona haria iguru kona utheri ona uri irima no kona ringi ku irima kuri na undu ungika ni kwenje undu ungihota kuma ni kuga Ngai ni arakwira hoya irima ririri ni ngukuruta wetikira kuhoya ugukinya gukugura na kwenjetwo turima tunini tukathi na ni ukumira koguo angikorwo ni undu urari naguo muritu muno undu ucio ni ukaga no kahituka na Ngai agatuika ni akuhotanira mbare yo ukuonaga uri irima tondu irima ni wonagio nginya muhunguru ngithie umire na ni wonagio ringi he muraika wi haria iguru urakunengereria guoko nigetha akurute no mau mothe monekaga hari mundu urahoya Ngai nigetha ahote kumuhonokia koguo uhoro wa iroto ukoretwo uhana uguo kiumia giki na ni kurenga tondu ikiri nyingi muno magana maigi ona makiri iria ikirotagwo ni andu tondu kuri megukirota mari moshari marona kundu mari moshari andu ao makuite ni kuga wega ni maundu mao makuite marenda guthie guthikwo maragirwo moshari maundu mau mathie magathikwo koguo ngirotaga wi moshari ukonaga ni urona andu akuo muno ni kuga ni maundu maku marenda gukuo mathie mathikwo uria mundu athikagwo koguo haha ni ukwenda wimenyerere muno no hoye Ngai iroto icio ingigukora na kungihoteka uhoye Ngai wehererio iroto icio akuhe iroto iria njagiriru na andu aingĩ arĩa marotaga iroto icio ni andu arĩa magaga kuhoya
niguo kana andu aria mahoyaga okay mundu ndekurikia mahoya okay ugakora mundu ucio ona ndanamenya kana niaugire ameni kana ndanauga ona ndanamenya kana niaugire ciugo igire ithatu ekoraga niakomire niarahukire rucini nakio tukocio akarota iroto giki gigithira giki gigacoka tuhoe Ngai nigetha iundu icio itige gutunyarira gotuko mundu etoro ukagaga thayo koguo uhoro wa iroto to ni muingi niguo wa uri ungi ngitaririo hanini ni hau ha mundu uroragia uhoro wa mundu romboka mundu romboka ni ndataririe no njokere to ni andu aingi muno magicokete kuria kiuria kiu muno niguo kumbuka ni kuga ni Ngai urakumbura akwehererie matuhuhu niguo na akwehererie mahinya okay maria mangikunyarira to ni maundu maingi manyariraga andu no ko giikaro giaku wi mutimia ukihoere Ngai akuiguire tha akumbure gitikae guka kuhaijakwo ni daimono iria ciukaga guthukia mucii no uhoe wi mundu wi cukuru wone ukiumbuka ni Ngai uraguthara hari anake aria angi na iritu ndukae kuingira ugwati-ini wa maundu ma andu ethi wage kurikia githomo na wombuka iguru ukona mitiri kuo meingi waya cia thitima nyumba nene no ciothe Ngai arakugeria ku na agakuhotanira koguo ukoragwo wikiritwo mathagu ni Ngai nigetha umbuke weherere maundu mau marenda gukunyarira makweherie mubango-ini na kioneki kiria uri nakio koguo ungirota uguo ukeraga Ngai ni wega no kamucokeria ngatho no gekira undu ucio hinya nigetha wagirire koguo kiroto ni ndumiriri no ngiono kiheo kiroto Ngai ni akwendete tondu ona ti mundu woka akuhe ndumiriri ni Ngai we mwene wa kwariria to ni akwendete no horo wa iroto ni njwiti andu othe magitikagia na ni kwagiriire tondu mundu ni ari o witikio wake na no gukiagiriire koguo andu a Ngai inywe mukuragia uhoro wa iroto muthenya wa umuthi uhoro wa iroto ukoretwo uhana uguo kuma haroririe ungirota na riri na giko kia bata okay ungirota wone wi kundu kwina kahinda kaingi kaundu kwina kahinda niguo wone giki ni kioro kithererete kundu niguo na kingi ni kiumu ni kuga we wina roho wa gutoma tondu mundu angithie kioro kioro ni gutoma gitomaga okay koguo horo wake uthiragira hau na kioro kia mundu gitikihana kia ng'ombe okay gitihana kia ng'ombe niguo kana mburi kana nguku tondu icio ni gitwekaga thumu niguo no kioro kia mundu ni kiri magigi niguo koguo ungirota no horo ucio wa kindu wigwitwo kioro kiri kundu wonage ni kiingi ni kuga uri kundu kuri ugwati ugitenderuka no thire no ngiona kiri kiumo ni kuga ni ukumata kio koguo kwi maundu maku makuma matome na matoma kindu giki gitikuhuthirwo niguo akorwo ni kioro kiu kihuthu watenderuka ni kuga ni guthira wathira to ni kugwa koguo ungirotaga iroto ta icio itikira kwira Ngai akwehererie maundu mau to ni maundu uri thiini wa mo ma mwanangiko uri njira-ini ya kura uri njira-ini itari no torania ungiaga kuhoya Ngai na nikio Ngai arakuonia agakuonia mbere yaku kwina ugwati wa maundu mau uronio me magigi na uhoro ucio to ni andu aingi muno marotaga reke mahoyage na aria hi makiaga hinya muiganu tondu uhoro wa kuhoya ni urituhagira andu aingi muno no tukihoithanie Ngai agituike wa guguteithia tondu Ngai agiteithagia andu ake mari othe na nikio kiamuraga andu ake koguo uhoro wa iroto ni ugutura na ni uturaga andu a Ngai muthenya wa umuthi he muthuri urangorete na muthuri ni muthuri mwega muno tondu arutite wira agathomithia ciana ciake ageka maundu maria athuri mekaga ma bata ma guteithiriria no muthuri uyu
thutha wa kũruta wĩra Ngai aratũma heo ritaya njega mũno narikia kũheo ritaya arakĩona handũ ha gũikara ũguo agĩrage mbia bengi akĩhũthagĩra arona nĩ wega eke ũndũ onake ũrĩ mũigaga busy no ũndũ arĩonaga cumbĩ ho na handũ arĩonaga mũtu nĩgetha matigage gũgĩthigithana na mũtimia andũ a Ngai mũthuri ũyũ areka ũndũ wa bata mũno tondũ aratuĩkire mũrĩmi tondũ mũgũnda aragũrire agũra mũgũnda arathi araiga ng'ombe aiga ng'ombe njega mũno ici cia ngirĩndi ici cia matukũ maya ikamagwo iria rĩingĩ mũthuri ũyũ rĩ kũrĩa aragũrire ng'ombe icio nĩ ciraumaga iria na cioka gwake ikĩnina wiki ithatũ ng'ombe iria rĩrathira na rĩrathira biũ na ng'ombe ĩno rĩ irarega kũruta kĩndũ ona yakamwo nĩ karia kanini o kanini no iria rĩrĩa ararutaga harĩ ng'ombe rita 20 mũthenya rĩu rĩrathira rĩratuĩka rĩrarutwo iria kilo 4 mũthenya na ng'ombe ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩtaraheo nginya cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire ng'ombe ĩno ĩkaheo kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire na nĩ ng'ombe thaka mũno to ciĩ na riri no nĩ atĩrĩrĩ ng'ombe ici rĩ itiraruta iria ũcio nĩ roho mũru na nĩ roho mũru na roho ũyũ mũru nĩ ũbuataga andũ aingĩ mũno rĩngĩ mũndũ akĩruta biacara tondũ nĩ yonekaga biacara ĩrĩa nĩ gũkĩra na roho ũyũ mũru ũkoragwo ũhũthĩrĩtwo no andũ tondũ mũndũ noyo ũnyariraga ũrĩa ũngĩ na andũ arĩa manyariranaga matitũraga matukũ maingĩ na mũndũ ũngĩtũra matukũ maingĩ mũndũ ũcio nĩ agĩaga ndwari na mĩrimũ na nĩ agĩaga mĩnyamaro mĩingĩ ndonaga thayũ koguo mũndũ wothe wĩkaga ciĩko ciĩ thahu akĩnyarira ũrĩa ũngĩ ndonaga thayũ mũico-inĩ na mũndũ ũcio ona gĩkuũ gĩake akuaga gĩkuũ gĩa kĩriga to mũndũ ũcio no ahũrwo nginya nĩ rũheni mũndũ ũcio no athiĩ ona mũkũrũ ona mwĩthĩ ũkore mũtino nĩ wekĩka na nĩwe wathiĩ arĩ wiki na nĩ mũtino mũritũ no atwarwo nĩ rũĩ andũ acio mũhĩrĩga ũcio na mũndũ nĩ ehũraga kamba kana ona akanyua ndawa mũndũ ũrĩa akeyeheria ona no nĩ akĩhũrwo nĩ ndũrũme kana nĩ ng'ombe nĩ ũndũ wa roho ũrĩa wa ũru kana njũkĩ mũndũ ũrĩa ũkona nĩ eherio na eherio na kĩũndũ kĩritũ mũno gĩa kũmũnyarira nĩ ũndũ wa ũrĩa nyariranĩte agatũmĩrwo njeci ya Ngai onake akagerwo ngero angĩaga kwĩrira to ti andũ aingĩ meriraga ai ũndũ icio nĩ meyũmagia nĩ maroho marĩa nĩ kũmakaba rĩu mũthuri wa andũ a Ngai arata mwathani ng'ombe ciake thira iria kana irahiũka na ciahiũka iria mũthuri ũcio no ũndũ wa kũnjigua ngĩaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa SYMO arakĩhũrĩra thimũ na tũrakĩrana ũrĩa tũgũcemania ndĩrakĩmwĩtia o iria rĩnini o rĩu arakama thĩinĩ wa ng'ombe icio ciake to Ngai enjĩra nyingĩ cia kũhũthĩra to na ndinathiĩ gwake oka na iria no kũrĩhoera na kũrĩhoera nĩ kũrĩ ciugo iria ũgũkĩra Ngai to Ngai akĩrĩ wa mĩbango twahoya nake Ngai nĩ wa ciama tondũ ng'ombe ciake thikũ ya gatatũ iranjia kũruta kilo 5 irathiĩ ũguo rĩu ikinyĩtie kilo 15 mũthenya na nĩ igũkinyia kilo iria cioimaga tondũ ng'ombe ĩno ti ndume tondũ ndume nĩ wetagĩire gũkiuma iria no rĩu ng'ombe ici ciake irarathĩirwo ituĩke ndume na tiga nĩ gũka kũu Ngai aramũteithirie ng'ombe iria ciake irendagwo ituĩke ndume koguo na iria rĩu iraumaga rĩnini rĩrendagwo rĩhuke na rĩahuka
nirendagwo ng'ombe ĩrĩa nĩgetha ĩtuĩke ndume biũ ona ĩngĩtwarĩrwo veterinary heo mũbira ng'ombe ĩyo ndĩngĩgwatia ona ĩngĩheo mũbira wa mbia cigana ona wa goro atĩa mũbira ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgwatia koguo andũ a Ngai tondu kwina maroho maingĩ muno ihinda rĩrĩ tũrĩ na nĩ makũnũha na nĩ maroho moru na andũ arĩa maroruhana ti mũndũ mwĩna thirĩ nake arenda tu ũnyarirĩke tondu rĩu mũthuri ũcio arerekeirio njĩra ya kũnyarirĩka nĩgetha athire na nĩgetha mũthuri ũyũ ona gĩkuũ gĩake nĩ stress kĩonekio na ihenya tondu angĩrathire ũguo tiga nĩ Ngai kũmũiguĩra tha no igue nĩ agĩa pressure nĩ agĩa cukari nĩ ahũrwo nĩ stroke ũgakora mũthuri ũrarĩ mwega nĩ aũnũhwo kwambĩrĩria harĩa haraihu to maroho nĩ mogi koguo ararutio kũraihu nĩgetha oke athire nginya we mwene na oke aninĩtwo wambere tũindo twake tũrĩa arathũkũmĩte tuothe twambe tũhuke no menye mũthuri akinyĩtie mĩaka ta ĩyo nginya stress nĩ ikũmũnyita mũno no nginya imũnyite na gĩkĩro kĩnene tondũ rĩu muthitho wake wa indo iria ciothe agĩthũkũmĩte mĩaka yothe muthitho ũcio nĩ wakinya mũico koguo nĩ ũgwati mũnene he muthuri ũcio no nĩ wega mũno kwĩ Ngai to ndarĩ arekereria mũndũ wake athire na Ngai mũndũ wothe ũmwĩhokaga ona angĩhotererwo nĩ ita rĩa mũcukani Ngai no arĩ mũhe ihonokero na no arĩ mũhe njĩra ya rĩũrĩro na rĩũrĩro rĩake nĩ wega wa Ngai ũmũgitĩre na ũmũteithie na ũmweherie na arũgame koguo ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mwarie na nĩ ũhoro wa bata mũno amen ũhoro-inĩ ũcio andũ a Ngai nĩ ũhoro wa bata mũno harĩ mwĩhoki Ngai na maũndũ mau mothe ndĩraria nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo manyitĩtwo nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga ĩyo no nawe ũgathiĩ ũkagwĩra moko-inĩ moru we ũnyitĩtwo nĩ ũndũ ta ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ kĩũndũ kĩritũ gĩgagũkua ta mbathi ũkagwa moko-inĩ ningĩ moru mamuhunjia agakwĩra rehe ng'ombe ithatũ kana mũndũ ũgwĩtwo mũnabii mũndũ ũcio akauga ena igongona ekwenda gũkũrutĩra ũgagĩtio ng'ombe ta 5 ndakwĩra icio nĩ 2,200 atĩ nĩ igongona wahanda harĩa rĩu ũgũtigarĩirwo atĩ nĩ wahanda igongona kĩrĩa ũgũtigarĩirwo nakĩo ũru ũgakuruma na maru ũkaumanio kĩndũ ũrathũkũmĩte matukũ maingĩ gĩkagererwo njĩra ya wara tere yagerirwo nĩ ũhoro tũgũthoma handa ikaigĩrĩ mũndũ ũyũ agakorwo nĩ ona thĩna na thĩna ũyũ ekuona na njĩra ya wara tondũ gwake gũgũtuĩka kwĩna igongona gwathio gwake gũkahandwo mĩhianano kũu koguo gũthio rĩngĩ ũtukũ kana ũgĩ ũrĩa megũkĩhũthĩra wara no gwaku kũrĩtuĩka nĩ kwarutwo gĩthitũ no horo ũcio ti wama na nĩo mokire mahanda tondũ Ngai nĩ kũhoywo ahoyagwo na gĩthitũ rĩ gĩtiagĩire kuoneka nĩ kũhoywo kĩhoyagwo gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtaroneka to gĩgũtuĩka Ngai ya mũhianano harĩwe wakĩona koguo ndwagĩrĩire kuona tondũ Ngai nĩ roho koguo ũhoro ona wakwa mũndũ wagĩrĩire ihoya tondũ ihoya nĩrĩo ngwĩrĩa nene koguo gĩthitũ nĩ kuga gĩatuĩka Ngai ya mũhianano koguo ũrĩtũraga na guoya harĩ andũ arĩa angĩ ona gwaku mũciĩ ũrĩ onago kanyamũ kanini karũguoya kana ona kahiga we ũkauga nĩ gĩthitũ rĩu ũkũgĩa roho ũngĩ ũkũnyamaria makĩria ũkũhana nginya rĩu mũgũrũki ona ũgũkorwo ũgĩteithia ngoma wĩra tondũ rĩu ũnyitirwo nĩ maroho ma ndaimono wakĩingĩra ũgwati-inĩ hĩndĩ wengĩ nĩ ndaugire ũũ atĩ nĩ kũrĩ anabii matarĩ akinyu makĩhĩka ũhoro-inĩ wa Ngai magĩthiĩ magĩkoroka
ĩ nĩguo makoroka makinyarira andu ĩ nĩguo roho cio ri kuo no muthi ĩ nĩguo nĩguo andu ni Ngai ni anyarire na manyarire to na gikiro kinene muno ĩ nĩguo tondu kuri mundu nginya wendete indo cia keigathira nĩma no mundu uyu mwisho wake agakorwo na ni gukua na thina na ni ari murathime ni Ngai hinguka maitho mundu wa Ngai amen uhoro wa Ngai re ti wa kunyarirana nĩguo uhoro wa Ngai re ni wa gucokia mundu njira-ini ti wa guturithia andu ngoro na ti uhoro wa gutuma mucii wa mundu uthire mandakwira na cikaro cia andu igathira to ni mathinire nĩguo na mathina na matuika ngĩa andu mari na indo nyingi mandakwira na wale othe mekaga ciiko icio cie thahu Ngai ni amataragira makinya nĩguo matithiaga kunene tondu nake Ngai no nginya agukinyire ndungionia mundu thina uthie wone mwago no ngiwona ni wa ihinda inini koguo na no wake nyumba thaka muno na wake maundu mega muno no maundu mau megukorwo me mutego hariwe wa gukunina na ihenya to no ukore nginya gwaku wakite nyumba thaka uguo ukaigwa ingi cia ni cia hira nyumba na tutigukihoya uguo ukaigwa mundu uma na ngari ya goro acemania na rori ni athira hau nginya ona mwiri wake nduroneka ni irungo ni indo na ni gucokaniririo koguo kwina ugwati andu a Ngai kwina ugwati munene muno miena yothe to ni urathi urahinga gutire thayu na gutire gikeno mundu ni arugame wega ehoke Ngai wega no thimage maroho to maroho no nginya makorwo mari kuo na no nginya marute wira tondu no nginya mahingi urathi na nigetha uhoro ucio tuone ni tuguthoma ibuku ria Ngai handu fasi 2-3 nigetha tuone uhoro wa Ngai uria wi mugi bari cieri ta ruhiu rwa njora reke tuthome ibuku ria athamaki wa mbere na nguria atiriri hanini apostle Manoa tondu no amera mathime roho thimagwo atia roho ni uthimagwo na roho wothe muru niguo no nginya uri gukiria ikiro iria itari na ungai ikiro itari na ungai ikiro itari na ungai mutungatirire na ikiro itari na ungai ri ni ta kuga to tariu oguo hoyagira andu niguo to ni ndimahoyagira gutire ono omwe ungikwira ni ndimwetagia bia ndimetagia niguo to nie ni Ngai hunjagia niguo no uri ungienda kuhe kindu nyue cai kana mai kana airtime ni aheaga na ti kumwitia niguo tondu riri Ngai andehete haha hunjie kiugo giake niguo na kiugo kia Ngai ri kio kiene nikio kiaramagia niguo kuringana na ngoro cia andu na ngoro yaku ona ari othe manahe ndirahugi ona ari othe manahe mutumo hinyu niguo ona ari othe mundu anahe kindu giake ti kumwitia niguo niwe mwene agekirwo roho cio ni Ngai niguo akona ni kwagiriire niguo kindu kiwa karuta na ngatho niguo nake Ngai akamurathima na ngatho niguo atekuringiririo niguo no uhoro uyu wakwiragwo heigongono kuruta ria 200 nigetha undu uyu uthire ikiro icio citire na ungai ikiro icio ni ironeka hatire na Ngai niguo tondu maundu mau ni kuonania hari na roho wi hau niguo wa kunina na wa kunuha niguo na nikio andu ingi ni onuhe muno niguo na ni mathirite na makarira na andu aya makanyaririka niguo na kinyaririko gikiru niguo to ni gukora nginya kuri mundu niguo woka gwaku oka nginya na nguru muoyo na no nguru muoyo yageire gugikorwo githaka tortoise yageire gukorwo githaka niguo roho wa Ngai ndurutaga wira oguo na wira wa Ngai niguo wira wa Ngai ukoragwo uri wa kuhoya na cioneki iria ingioneka undu ucio hoerwo Ngai atuike wa kunina kana wa kuthondeka tondu Ngai ndahana maroho mau ni maroho ma riera-ini na ni maroho ma kwenda gwitongia na ni maroho ma kunyarira andu aria angi koguo umenyerere muno ndukanyitwo ni mandiko mari thiini wa Jeremia moigaga
we urathaga uhoro ucio na we urathagirwo niguo inyuothe mugakuanira hamwe na nikio rono nae ni uranino indo ciaku nigetha okue nigetha urathi uri ohinge menyerera muno kiugo kia Ngai ni githeru na Ngai ni mutheru na Ngai ni ari njira ciake iria njagiriru ikoragwo no theru wa Ngai koguo andu a Ngai ni tuguthoma ibuku ria thamaki wa mbere 13 muhari wa 14 11 muhari nginya wa 14 ni mihari ena twari uhoro ucio kuringana na wendi wa Ngai uria egutuhe thengio muno gucia ni ukinyete ho thengio muno na nyongerere hau hanini mutungatiri njugi atiriri mundu kana muhunjio tari na roho wa Ngai ukuga kana tari na ungai ri apart from gwitia bia ri nithio to aya turakiona makihaka na maguta no nginya tondu ru ucio ni roho muru niguo na mundu uyu nginya ti mugima kiungai nginya ki hakiri meciria nginya ki hakiri ki mundu niguo tondu ona kana mundu uhoro wa kawaida ni kuri ugima fiu tondu na ndore ona mundu no tari muhonoku heci kwatangika niguo tondu mundu ni mugima niguo koguo nginyo ugima kiugo-ini kia Ngai ni kiagite niguo nikio rono na ciana citu cia iritu irathi kahirirwo mahuko kuma kanitha-ini mau ati ndakwira na mundu mwana uyu waku ni mwana urari mwega urathomaga niguo mwana uyu riu akareherwo maroho ma kumunyarira niguo areheirwo ciana ihinda ritari ikinyu niguo koguo ni kurendekana ungai wa ma na niguo turahoya muno Ngai aiguetha tondu kuri no ugwati mukiru na ni ugwati munene wa kanitha uyu wa marigiririo tondu ni muhake giko no Ngai ni ekugarurania reke tuthome ibuku thengio muno wanjira thome ibuku ririku athamaki wa mbere 13 tuthome muhari wa 11 niguo nginya 14 kirikaniro giakwa kirio haha kirio hau na turende na tuo haha itaramenya kana ni kucio twikirite ri kiambiriria itiguo athamaki wa mbere 13 muhari wa 11 nginya 14 na riri ni kwari munabii mukuru waturaga Betheli nao ariu ake magiuka makimwira maundu maria mothe mundu ucio wa Ngai ekite kuu muthenya ucio ona ningi makihe ithe wao uhoro uria erire muthamaki ithe wao akimoria atiri agereire njira iriku no ariu ake makimuonia njira iria mundu ucio wa Ngai woimite Juda agereire ni undu ucio akira ariu ake atiri ndaandikirai ndigiri na marikia kumutandikira ndigiri akimeikarira na akirumirira mundu ucio wa Ngai akimukora aikarite thi rungu rwa muti wa mugunda akimuria atiri we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda mundu ucio wa Ngai akimwira atiri ni nie thengio muno niguo andu a Ngai ni waigua muthuri uyu ni oria ariu wake niguo no uyu ari munabii wa Ngai oria riake mundu ucio agerire njira iriku kiu ni kiuria niguo koguo mundu uyu ni onire ena bata na mundu uria wa Ngai wokite kurehe ndumiriri niguo na mundu ucio arehete ndumiriri itura ria muthuri uyu mukuru niguo koguo Ngai akiega kuhuthira muthuri uria akienda kuhuthira munabii uria gukinyia uhoro niguo no ni atiriri munabii uyu mukuru ni arakarire niguo na nikio oririe agereire riku koguo ni kuri maroho mangiono kirathimo moragia niguo uyu agereire njira iriku mangiono kirathimo ahote kuhotana okay ni kuri monaga ciana ciaku ithomete makoria ciana ici ni gikiro kiriku mena kio citu itari ati ni makinyite hau ndakwira oho mundu uyu mucio wake urungarite o niki uturaga thayo ni njira iriku yo mahuthiraga kana niki mekite ithu tutekaga niguo na niguo maragukinyira nginya njira andu aria magagukinyira nginya njira-ini matina gukinyia hau ati kuria niguo ni nginya magukinyire nigetha magwike maundu maria magugwika mengero nigetha uhuke
niguo na hahari nio harendekana ugi niguo tondu munabii uyu watumitwo ni Ngai niguo hari handu ageire kigeranio niguo tondu no waigua akorwo ahurukite handu ndakwira neritwo ni Ngai ndakahuruke koguo agereire arikia ndumiriri yake immediately hau kwa hau atandike ndigiri ciake athie na ndagacokere njira iria ritwo ni Ngai na athie na njira yo na kinye kuria kwao Juda aumite Bethieli no agikigwa kigeranio agithia kihuruka koguo mundu wothe uhurukaga mundu ucio ni agwa kigeranio na mundu wothe uhurukaga nginya mahoya mundu ucio ni acokaga kuhotwo ni mbara tondu munabii mukuru akorereire uyu ahurukite na hau niho onire kahanya uguo konda ahurukire angiakorirwo ni akinyire no haria ndagika iria ahurukire niho akorirwo na niho ahingicirwo ni munabii koguo uhoro ucio wa kuhingicwo ni anabii ti hingo wambiriria ti kuhinde wambiriria ni wa tene tondu igua he munabii urahingicwo uri ungi na muhingica nigetha uge wa Ngai wage gukinyanirika hariwe ni undu wa wiru to muthuri uri no munabii onake na muthuri uyu niguo ni aiguire ngoro yake uru muno ni mundu ngigutumwo itura riake na niwe munabii uria mukuru wina hoti wothe no Ngai ahuthagira indo ciake andu a Ngai munabii uyu ahuruka hau niho akorereirwo na niho aheneirio ni munabii uyu mukuru akirwo muraika ni auga tucoke no uyu eritwo ni Ngai ti muraika wa mwirite o nawe niuko wahuruka ciana icio ciaku uroraga na maitho ukona uri ingienda ithie waga kuhuruka kuhoya Ngai njira yo ni ikugerio ni Ngai na ni ukuhotana waga kuhuruka uri wira-ini waku urute na kio wikirite Ngai thiini wira ucio waku ni ukwambarara ona wageria gukinyirwo ni munabii mukuru kana ni andu aria me maroho moru na aria mari gitana aria maiguaga wiru matigutoria to ni gukorwo kinyitio ni Ngai gikaro-ini kiria Ngai arakwendera ona we uhunjagia uhoro wa ma uria utari mucambicuku no horo wa ma uria wa iguru ndukanoge to ni ugutahwo ni andu acio marona indo na ihenya ona wiriririe wone ona we nikinjagite giki ingiremwo ni gwika ou ni ugutahwo no ugutahwo wahuruka ndukahuruke wi muhunjia thie na mbere Ngai ni mwarie na ikiro ciake ni nene ungikorwo ri hau ni guthoma urathoma wi cukuru ndukae kuhuruka ndukae kuhenererio ni anake aria angi na iritu maguikie mitego-ini ukore nginya githomo wathomete na wari mwana mugi ni giathira na githomo giaku ni kio rirathi undu wothe ureka ndukae kuhuruka ndukae gukorererwo to ni ugukorerwo ni munabii ni ugukorerwo ni maroho ni ugukorerwo ni andu to no maroria nginya njira iria ugerire na no maratandika ndigiri niguo magukinyire nigetha ndukae gukinya urio ni muruthi toguo muthuri areirwo ni muruthi ni undu wa kwaga kurumirira ndumiriri ya Ngai ona arutite wira munene ahetwo ni Ngai mbere yo agikorwo gikuo giake ni kuragwo oragwo ni nyamu menyerera ndukae kuragwo ni nyamu umenyerere ndukae kuragwo ni nyamu tondu ni kuoheirie ndukahuruke to nyamu ino ndugucemania nayo wakorwo ni uhitukire haria mbere ikuhituka hatari mundu ikuhituka utariho no wahuruka ni ukurio ni muruthi toguo warire muthuri ucio na mundu wothe wathikiriria ndauga tutikae kuhuruka to twahuruka kuri no gwati munene matuko-ini maya turi na Ngai atuteithie na tuhe hinya wa kuhoya na wa gukurana mahinda na wa gukurana maroho nigetha thabari ya uhoro uyu mwega itige gucambicuka igie hinya mweru na igie riri mweru kuhitukira hinya wa Ngai koguo thiini wa uhoro ucio andu a Ngai ni uhoro wa bata tungiurumirira to niguo Ngai Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega na Ngai amutongorie na Ngai amuikaragie na amumenyagirire
tondu Ngai ni wa kihoto na Ngai ndateanagira mauthi. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Sire no kuhoya apostle no mahe namba ya thimu na mundu agikenda kwaraniria nawe kuria angikuona niguo tucoke turikiririe. Ni wega. Niguo. Ni wega muno. Andu a Ngai reke itucokerie Ngai ngatho tondu undu uri kiambiriria wa Ngai ni wendaga kirikiriro kia Ngai. To niwe kiambiriria na kirikiro. Mwathani mwega na mutugi ithe wa kigongona, kiugo giaku baba gituraga tene na tene. Weri wakiumbire to ni ukiendete, na ithuere ugitumba Ngai to turi ciana ciaku. Ni uturoraga hindi ya thina, ni uturoraga hindi ya gikeno. Atiriri mwathi mwega, ihinda riri turiri riri no gwati mukiru, tondu kiugo giaku ri ni gituirwo ruhiu rwa kunyarira aria angi, ona ni gituirwo ruhiu rwa gutunyana. Undu uyu Ngai ri urougarurania baba iguatha, ni tondu horo uyu mwega ri niwe watuheire, no horo uyu mwega ri ni wendaga uhunje thi yothe tuiguire tha mwathani, tondu ng'ondu ri iri o weru-ini na itire na muriithi, na muriithi uria wonekana ri ni wa guthinja na kuraga na kunuha. Roho uyu Ngai urotuma utome thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai urocokia ndungata ciaku iria ithiite na njira migaru, nigetha Ngai mahote kuona indo na ihenya na mahote kugia riri munene, mateo na mendeke. Roho ucio Ngai tondu ni muingi no muingihite ukaihura, Ngai urotuika wa kuungoria nigetha kiugo giaku baba kigie riri. Atiriri andu aya ri baba maroka thiini wa nyumba citu cia Ngai mundu ena mathina, na nigetha Ngai mundu ucio one riri waku, na akere agakorwo ehotoreirwo uria kunyarirwo atuike wa guthira. Roho ucio unine Ngai nigetha nyumba ciaku icokie riri wa tene. Baba ni tui mathina matithiraga, maturaga hamwe na mundu wothe. Ihinda riri turahoya mwathi mwega, wina thina wa mwiri nena ruo ruu niwe ndanengera Ngai, tondu ri murwaru na hekalu yaku ni theru. Muhonie Ngai, mirimo ri ni ninire indo citu micie ri ni thirire na yathira biu ni undu wa mirimo. To kuria guothe Ngai kurathio mundu e murwaru no mbia itura andu makakumena ni undu wa guthinania muno nao ni harambe. Ngai honania mirimo to ni tunyaririre thiini wa ritwa ria Jesu. Cikaro citu Ngai ni njohoterore ni ngoma iragariurwo tuko na muthenya, nigetha cikaro ciage cikaro, nigetha kiugo giaku Ngai githahe, nigetha mundu athie na kuu no ri ungi na kuu Ngai andu acio makanyaririka. Igwira micietha nigetha uhoro wa gukindereka woneke Ngai. Muriithi mwega na muriithi mukinyaniru, mundu wothe wina thina o wothe to mabatani maingi, uri wa kwaga wira, uri wa meciria na kwaga thayo, Ngai uromaiguira tha baba uromateithia. Wega wa Ngai urotukinyirira o mundu tukiumagara na tukihunduka, Ngai agakoragwo hamwe na ithue. Turiithie mwathi mwega, tutongorie mwathi mwega, weru-ini Ngai tukinyie baba. Wega waku ri reke utuihuririre miturire-ini itu, turamiiga moko-ini mega ma Ngai uria utui nginya ciega citu. Mihiano itu ri i moko-ini maku mwathi, gituriithie, gituhotanire, gituikarie, gitumenyerere, giturorage. Na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Andu a Ngai, we wi hau, namba yakwa ya thimu ni 0706 874 216. Jitagwo Apostle Manoa, ngoragwo kuria Nyeri, na muthenya wa keri ni uhoro wa utungata uhoro wa Ngai, naguo muthenya wa Sunday ni uhoro wa kiugo kia Ngai. Na kuo guku Nairobi ni undu wa andu aria magaga ihinda ria gukinya itura riu, ni njukaga handu ha gwitwo Githurai 45, na ungikienda kumenya ni ha no uhurire thimu. Ngai amurathime, Ngai amwike wega, na Ngai amuturie na mumenyagirire. Wega wa Ngai uroikara hamwe na inyue. Amen.
Amen. Amen. Thank you, you God. so much. No mahe namba mutungatiri. Indaheana. No ni ungemicokera ringi ni undu wa mundu utakwandikite. Okay, mundu te ukiandikite namba ni 0706 874 216. Apostle Manoa. Asante sana. God bless you. Thank you muno. Njuge Ngai wa muoyo murathime ni undu wa uguo mwetikira guthikiriria Apostle Manoa. Ungikwa wina undu ungienda kumuria kana kumwira no umuhurira na namba iyo ya thimu, na Ngai akimuririkane na amuteithie na amutongorie na amuhe roho wa gukuranaga maroho nigetha mukahota gukurana anabii ya Amaheni, tondu ngwiciria mahinda ma marigiririo riu ni makinyite na maandiko ni maugite ni makarathaga na ni makahoyaga mwaki ukauma iguru. Uguo anabii acio ma Amaheni no mararinga ciama na mageka na makonania moriru. Uguo utari na roho wa Ngai wa guteithia gukurana ni ugukorwo wina ihinda irito muno. Kwanza mahinda ni maya turathie na aria mugikoretwo mugwirire moko-ini moru, moko-ini ma andu ma kumunyamaria, Ngai aromuririkana na amuhe thayu. Na undu ungi njugaga ni ati ndukamene Ngai ni undu wa mundu na ndukamene Ngai ni undu wa kanitha, tondu actually muoyo mutikaheo na mundu, na Ngai agwitire wewe wika ndagwitire na mundu. Ndurio gwika no kuiguithania na Ngai. Na nie ni ndirikanaga mutungatiri Apostle Manoa he hindi mami njiraga atiriri ni wega onawe riu ukimenye he hindi mundu akanyuaga magatete gake niguo na he handu hagakinya riu ugakoragwo riu we ukinyite wa kwirutira nginya igongona tondu riu wagitwika ati no ni ndamena Apostle Manoa niguo tondu ni athire kundutira igongona ajitia besha na Apostle Manoa tiwe wajitite kwa Ngai na Apostle Manoa tiwe wangwirire niguo horo wa ma na ithe ndukuona hau nani ni gukorwo make wrong decision. Ona kanitha no uthire dini no ithire niguo no Ngai ndangithira na nikio ronete hindi ya COVID ona dini ni irathirite niguo no Ngai arari okuo. Very true. Koguo Ngai ni wa gutura tene na tene niguo kiugo kia Ngai niwe na nikio kirendwo we mwene wimenye hari Ngai na Ngai amurathime. Amen. Uguo amena Ngai ni undu wa mundu riu we ni kuga nginya mundu ucio kihokete muno agigikua no nawe no wathira akionania Ngai waku ni akua. So ni ngumwihoya mundu arugame wega hari ari na wire Ngai akuhe roho wa gukurana na ugatiga kunyua mai ithima-ini ciothe iria urakora. Ithima imwe ni methukangu na imwe ni nyunjuge imwe ni munju ukunyua mai macio na no kuhuna itiguo. So maundu macio kiria kiratuma ngoro ngimaria muno to ni njui andu ni mahurire thimu na njira nene muno makanjira uria makoretwo mehatikaini nditu muno ni undu wa maundu maria makoretwo magikika. Uguo werorera ndumiriri ino ngwiraga ugetikira guciana murata waku na ugagitikira guikara raini-ini ya Ngai, na guikara raini-ini ya Ngai ni kumuhoya. Toguo twerwo ni Apostle Manoa riria wakoma wagonderera ni thindu akigua uria kurathie na mbere kana wakihuruka munabii ahuruka okire akihingicwo. So ndukahuruke na ndugakome. Na riu ndina undu mwega muno ndirenda gugwitira haha. I want to do something very very quickly. Na ndina gikundi ki haha gia tumia kana application ni haha iretwo Gwiji. It is GWIGI. Gwiji for women. Agikorwo hihi no ukorwo ugifatara muruti wa wira, mutumia oke akurutire wira, mutumia well trained. No anyito renda uga mutumia aguka guthambirie tuindo wega, mutumia aguka kuhurire tukuo fathi wega, takaka koguro na kahuritwo gacati gakwa kana gaka ka Apostle na kahurwo wega. Akorwo ni turatuhurirwo wega tukuo twa hoiti, akorwo ni tucabaci urafatara kurugirwo urugirwo wega, tuirio urugirwo wega, kanyumba gaku thambirio wega. Maundu macio mothe riu ndugucoka guthinika tiga gutinda ukigia atumia aria muikaraga nao kana arata aku. Ukona mama unaweza nitafutia mama fua, unaweza sijui fanya nini, riu kuingira haria Play Store. Just simple thiwe the application iretwo Gwiji, me download ikare thimu-ini yaku. Wafatara mutumia wa wira uringiraga application ini yo ugagifuata
mitaratara kana makinya maria gukora hau ukauga ni ndirenda mutumia wa ukakuhurira nguo ahurire nguo bathi athambirie andugire ahere ciana irio na wage select indo icio ciothe ri ni ugukiorwo location iri uri okorwo wi Thika okorwo wi Kitengela okorwo wi Nairobi area ciothe iria cikuhiririe Nairobi ugagitumirwo mutumia mwega mutumia trained mutumia wina discipline mutumia wina hadafu agokaga kurutira wira wega mugatindania nake agakurutira wira mwega na ngwiciria this is the safest way tondu actually taru mutumia uyu oka gwaku ni gukorwo wi safe tondu urakimenya enda gwiji enda gikundi giki uguo ti mundu ungi ukawambie ku misbehave kana gwika maundu moru ta maria ukoraga mundu ni athire kwene oya kindu kanaiya acha haha riu hatire na maundu macio uguo ni ugukorwo ukidownload application iyo okorwo ni urahuthira Android uthie haria Google Store kana Play Store okorwo ni iPhone ni Apple Store itiguo. So go there and download this application ino ya gwiji wa fatara mutumia wira ugathiaga hau no na angikorwo we wina mutumia hau ni ukwenda kujoin gikundi giki ugerere training iyo yothe nigetha uthie ma join ugakoragwo ugitirwo mawira uguo gukuhura namba ino ya thimu 0799 175 422 0799 175 422 urana beo ya thimu wakihura na beo ya thimu ri ni ugukorwo ugicommunicate na ofici no kimere uria urenda. Asante sana na wapenda sana, mkuwe na wakati mwema. Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩroreri, hama rĩtwa njĩtagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company ĩtagwo Gwiji. Gwiji tukoragwo na app ya thimũ ĩrĩa gũconnectaga na mamafua kana mũndũ wa gũgũteithia na mawĩra ma nyũmba ta kũhũra nguo, gũkũnja nguo, gũthambia nyũmba na gũthambia indo, na tũkoragwo twĩ Nairobi yothe, Kiambu, Kitengela na Machakos. Gũpost wĩra na kuone kĩndũ kĩa haraka mũno. Ũkwambia na gũcagũra category ĩrĩa ũrenda kũrutĩrwo. Warĩkia ũgacagũra area yaku ĩrĩa wĩikaraga. Warĩkia ũgacagũra mũthenya na thaa iria ũkwenda wĩra ũcio waku ũrutwo, na ũkarĩkia na gwĩkĩra mbia iria ũkũrĩha. No waranĩrie na ithuĩ na namba itũ ĩrĩa nĩ 0799 175 422. Mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a Gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi, na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na in a gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3-bedroom house, flat roof na ina DSQ, na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed. Uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me, gwini nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Ino niyo gate, na wakiona ni gate yakitwo wega muno, na tukingire thiini na compound ya nyumba ino nuona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu, na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja, nikio kiuno wakiona, na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ, na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka. Aka ni kanyumba kanene uikorwo hiwi na muruti wa wira. This is a very big room. Hau ina DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri, ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwiciria no wona wega uguo.
na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very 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 nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba. Haha naho twina area ingi twitaga pantry area, na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagio kahuruka haha uguo, kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku kahurukaga haha. So wacha tuingie ndani, na no akiona mirango ni very very strong uguo, security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega, ndungikorwo wina haso ya kuingira indo. Na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room, na nona ni njega, very spacious, very very spacious, ni nene muno, na ni thondekeirwo wega, ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious, you know. Hii ni nene wega actually. Na haha twina living room, na haha twina kitchen. This is a kitchen, na riko naryo ndirakiona ni very spacious, ni nene wega, na maĩ guku ni kwa wingi, imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi. Cabinets ya kitchen icio ici ni wikirirwo wega, na nginya kwina shelves nicio ici no waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Haha twina dining area, itio ino no wamiona haha. This is the dining area, na onayo ni nene wega. So ni nyumba designitwo wega muno, ukaingira murango-ini ugoka living room, wakirikia kurira television time yako yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Haha twina sink, ni wena no wakimiona, ino ni ya maĩ ma kioro giki. Haha twina kioro, na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom, na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6, na ina wardrobe shayo haha nicio cinuona. Na hena bedroom ingi haha, na ni weno no nayo no nene teo, no nayo no iganire uriri wa 6x6, na wardrobe ciayo nicio ici gwiciria no waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, ugaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom, na hii marashia kioro giki. Uguo uma haha living room, immediately ugoka kwina bedroom ino, na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno, na murango ndirakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ibangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit, tondu no wakiona kioro kiayo nikio giki, na ni very space, ni kinene few, kioro na bafu. Ndurona kwina space njega few, space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, riu no bedroom leo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, this is a very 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 big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga gakoti ka mwana, na ona wardrobe ciaku ni rona kwanza ici ni nene gukira iria, ino ni nene gukira iria ingi, na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom, na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guku. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house, na ina rooftop. Ndenda thie nguone rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega, ni kunene, na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena kagate, ni wikirirwo kagate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketoba te gukutuona ria kuhana. Na ona tutanathie muno ri. Ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino ni rooftop
ya nyumba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo. Gwa kwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩwakĩona haha hena itangi rĩa maĩ no amonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno. Nyũmba ĩthondeketwo wega na nĩ nyũmba njerũ chua. Nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ. A brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom 3. Na nyũmba ĩno in a gated community area. Gwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi mirioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamuciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40 by 80. Uguo nĩ space nene mũno na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana na ukihũra namba itũ ya thimũ 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na rĩu ndĩna ndeto njega ndakũrehera cia atĩ ndĩna nyũmba ĩngĩ ndĩrenda gũkwenderia. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road. Kenyatta Road ĩ Thika Road. Na harĩ ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ kana mwena ũyũ wa Uhuru. Na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ kana estate inĩ ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road. Uguthie kilomita 5, then ukinye estate inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandĩkĩtwo Mũrema Estate. Kuma hau gate inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩra nĩguo kuonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakiona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya slide. Ndigũtinda ngĩhingũrania yothe no nĩ ya slide. Hena gaka ga kũingĩrĩra. Na ndakĩingĩra gũkũ thĩinĩ ngwĩciria nĩ werorera gũkũ kona. Ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganĩre ngari ta 5. Haha no haiganĩre ngari ta 5. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha. Gathito ga korona haha rĩ. Ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga gas harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya gas yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen. Na hena to shelf. Ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyũmba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ ndĩrĩ raikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao. Ũguo nĩ nyũmba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester. Ũguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo haha hena itangi rĩngĩhota kũhold lita 20. Itangi rĩngĩhota kũhold lita 20 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ haha hena kĩndũ twĩtaga DSQ. Na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha DSQ haha hena gũgĩakĩria thitima. Haha hena kĩoro na bafu. Nona nginya kwĩna shower. Na nona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tugacoka tukaingĩra DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkorogera gate harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu ũyũ nĩguo main door. Na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacuhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock nĩ gwĩkĩrwo haha. Na gũkũ igũrũ nĩ gũkuonia biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kadi na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithia atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated. Ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Ici nĩ mahogany na ũrona nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ. Gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakiona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia dirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi. Na dirisha ici nĩ sliding windows. Na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ. Rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha. Na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩyo ĩno.
gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru piu na ni murona gutire kuraikarwo ni mundu ona hanini naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining. This is dining. Unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha no wakiona tu ina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na ndoige muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na ngũririkanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na ndu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge itangĩiganĩra guku. Nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gĩkĩro kĩa igũrũ muno kuma tinsel nĩyo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ muno. Nacio accessories icio urona guku onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondu cigũrĩtwo kuma Pidge Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor ĩngĩ haha igũrũ na twina ĩngĩ na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo wina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekerirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokia thitima ici. Haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio gĩkĩ. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kĩngĩ hau thĩ. Kiu gũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha ũguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ĩngĩ nene muno. Ndĩrona ni bedroom nene. Na ndakwira board ici ni cigĩkĩro kĩa igũrũ muno cirona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩrakiona ũrĩa nene, by the way, very big, very spacious. Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves. Guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikenda kuiga kuu, ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisire nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Wewe no thondekeirwo na icio no hingi ũguo wakĩrĩkia gwĩthambũra ukahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwĩkĩra bathtub na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ukienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratũ no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ungienda kuiga indo twaku twa office, twa files, kila kitu, tu kiria tu checkbook twaku no wige hau ũguo. Wacoka ukahinga haha, agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingũra haha ukenogora ugoka ugakĩingĩra haha. Nĩrakiona balcony ĩyo nĩ nene muno. Balcony ĩyo nĩ nene piu. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom nĩwaririkana tumire kũrĩa thĩ, kũrĩa kwa living room na dining na kitchen. Tuoka haha igũrũ ha bedrooms. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha igũrũ nguonie na kuone kĩĩ gĩkuo. So ukuje huku haha nĩwaririkana kũrĩte nĩ bedroom ĩngĩ ĩkuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the way kiro lighting.
Yes, this is the mahogany. Na naona wekirirwo grilo cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri. Hena rumu reke tuone niki gi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room. Na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room. Twoka haha he karumu kangi. Mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room. No gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room. Uria ungienda gwika nako. Tuma hau. So tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki. Utige nguo ciaku haha. Citikaurĩrwo na ni cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop, tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno rĩu nĩyo rooftop. Na kule iguru nĩũrona kwĩna matangi. Kuna matangi ũrona kule iguru. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kuhold lita 5,000 cia maĩ. Rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000 tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. Na wakiona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwĩra wire iria cithondekete gũkũ kana iria ciĩkĩtwo gũkũ nĩ cia kuma East African Cable. Na rĩu ndĩrenda kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge atĩ hehe ndikũra nyũmba ĩyo tondũ kũgũtirĩ na neighbors. Aya nĩwe ta wĩrorere itũra kwagĩra. Wĩrorere itũra kwagĩra wĩhorereire gũkũ. Na nyũmba ĩno rĩ ndirakwenderia goro. Ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo actually ona value yake ũgagwĩka value ya nyũmba ĩno it is more than 13 million. Tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonie mucii ni guoyo. Title eho tondu ina ready title deed ino tia certificate ni title na guku security ni tight. Hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.